Sawa. Mugi ni mutare riu tabarĩra yataũkĩrwo nĩrĩkĩtie gũkinya kuja riu tũnyamũ twĩ muoyo nĩũkĩte nĩ ta andũ akwe ũtaũkĩrwo makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ therũ na ciũmbe nini iritũnĩkaga na maitho nĩcio cells and microbes na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũtaũkwo na njĩra nyandandũku. Nyitanagĩra na mũtaramu Grace Gĩbũi oro mũthenya wa Saturday agĩgũtirithia kũmenya morutani maingĩ megiĩ therũ, mĩrimũ na njĩra ndikĩru. Kũhoro makĩria kana kĩũria wĩna kĩo no ũtwarĩrie kũhetũkĩra kũrĩa kwa Ũgĩ Media Facebook page ona kana Facebook page ya tũnyamũ twĩ muoyo. Ndũkahatũkwo ũkothome makĩria no taũkĩrwo kũna. Hi guys, welcome to the show. Welcome to our Yes. Thursday show. Ũmũthĩ twaragia na Gĩkũyũ na tũkaria ũhoro wa therũ iria cithondekaga indo ciothe ciĩ muoyo na mingini kana microbes iria ci-infectaga therũ ici. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa Yes. topic mũrĩtie mũno. Topic ya ũmũthĩ nĩ GMO na gũkũ twĩna mũtaramu Grace na Ndĩ haha ithuĩ twĩtagwo Ũgĩ Media, twĩtagwo Kimani wa Emma na niĩ ngetwo Kathikei. yes, na twĩna mũgeni atũgeithie, mũgeni mwerũ thĩinĩ wa tabarĩra ya taũkĩrwo. Okay, na niĩ ngetĩka MC Guka Chapo wa Gĩcagi. Yes. Wow, karibu sana na ngwĩciria erori aitũ karibuni sana. Na haha tũkorwo tũkiuga twaragia ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ na nĩkĩ na mĩario ya ũmũthĩ ngwĩciria toguo mũtaramu Grace akorwo auga kana akorwo agĩtarĩria. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ GMO na nĩyo tũkorwo tũkĩaria. Koguo kĩrĩa tũkwĩraga nĩ ũthiĩ harĩa Facebook ũshare no ũtũrie kĩũria kĩrĩa ũngĩkĩigua atĩ he kaũndũ ũrenda gwandandũkĩrwo. Koguo no twandĩkĩre harĩa ha comment section. Mũno mũno tũtiraga mũndũ tondũ kũrĩ andũ maceaga, twethaga mũndũ athi andĩke kĩũria gĩake harĩa ha page ya tũnyamũ twĩ muoyo na maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa sawa. Yes. Rĩu ngwĩciria topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkoretwo thutha ũcio. Mũtaramu Grace nĩ atũreheire na lugha ya Gĩthũngũ no rĩu ũmũthĩ tũrenda tũmĩ-discuss na Gĩkũyũ nĩgetha harĩa ũtandandũkĩirwo wega rĩ wandandũkĩrwo. Koguo twĩ haha nĩgetha tũgũthererie kĩrĩa ũtahotire ku-understand mũthenya ũrĩa mũtaramu Grace atwarĩirie. Koguo ũmũthĩ ndĩratwandandũkĩrwo na njĩra njega mũno makĩria. Na ngwenda tũingĩre point number 1 nĩ njũĩ kũrĩ Agĩkũyũ me hau mũno aya marauga rũthiomi rũrũ makarigwo rĩtwa GMO. Ngwĩciria before twambĩtie hau rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tugaga nĩkĩ na nĩkĩ na ngwĩciria ũngĩrora table ĩno ĩ screen-inĩ yaku nĩ twakoretwo tũkĩrora wĩgiĩ fibroids na tũkiuga fibroids nĩkĩ na kũrĩa cigĩkoragwo kana kũrĩa cigĩthondekagĩra na kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ tũrĩtie ũhoro wĩgiĩ epilepsy na tũkiuga bado nĩ twahutirie tũkiuga nĩkĩ kĩu gĩtagwo epilepsy na kũrĩa cikoragwo kana kũrĩa cikoragwo cikĩyũmba kana mũrimũ ũcio ũkoragwo ũkĩyũmba. Ngwĩciria hau hangĩ Kathikei no tũrorere. Okay, kwĩna mũrimũ wa cerebral palsy nĩ twarĩrĩirie o haha. Yes. Tũkiuga nĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmaga umĩre. Yes. Nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa blood clots. Tũkiuga nĩkĩ na tũkĩerethera nĩkĩ gĩtũmaga kuoneke blood clots. Yes. Nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa meningitis na tũkiuga gĩtũmi meningitis nĩkĩ na tũkiuga gĩtũmi kĩa meningitis ku happen. Alright, na he kĩndũ kĩngĩ twakoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ foot and mouth vaccine ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩtamba mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na tũkĩmĩaria na tũkĩmenya gĩtũmi kĩayo nĩkĩ na tũkĩcoka tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩtũmi kĩa mass vaccination na tũgĩcoka tũkiuga methanogens nĩkĩ na nĩ atĩa tũngĩhota kweherera kana kweherera maũndũ macio megiĩ methanogens nĩtwa ya Gĩthũngũ. Ndeto yothe nĩtwamĩarĩrĩirie no twende macoke harĩa thĩinĩ wa Facebook page citũ kana harĩa YouTube nĩmegũkorwo makĩrora indo icio ciothe tũciarĩrĩirie nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa sawa. Rĩu ngwĩciria no tũingĩre one of the topic na tũramĩarĩrĩria nĩ tagĩtagwo GMO
na GMO gwiciria na ritwa ria githungu riothe gwiciria ni abbreviation kana unyihu wa maritwa ni genetically modified organism na iyo nio turariria na main point kana kiria twandarainaga ri gwiciria mwarimu ni akwiraga andaraini ritwa riri kana kururira ritwa ri ritwa gene ritwa gene gwiciria ni rio rirakua rikuite mburitatha ngihuthira gikuo kiria kiega na ritwa gene riri ni gwiciria ni twakoretwo tukimiaririria na ni twahutitie na ni ngwenda twambe tuyuria na mwirori ni ngwenda uturirikania atiriri we tubuataga ri aturirikania atiriri ritwa gene ri niki tuone kana ni wega ukoria mwiroreri nigetha tukiambiriria point ya mbere ri tugakorwo tukimenya niki kio turarithia horo wakio gwiciria ni matwandikire haria na ni tugukorwo tugitwana wega no ngiririkana wega Mutaramu Grace ni atwaririe na agitwira ritwa gene ni mitaratara iria thero itumiraga thiini wa ukoria thiini wa mwiri wa mundu koguo kana uria ifatie gwika thero ifatie gwika thiini wa mwiri gwiciria that the correct ritwa riu no riu haha tocoka tukaritwa modified ni gucenjio gwa kindu uria kwari atia riu gwiciria ni uthia wakora ringi riu kwino ndirahuthira ni ya white no ndimigarure injakirio theri wa red koguo ni damage modify na originality yayo na organism ni kindu giothe kiri ki muoyo koguo kindu giothe ki muoyo ri ni ta mimera ni ta nyamu koguo indo icio ciothe turaririria ri nicio ciretwo organism koguo ugeritha ritwa riu riri othe ri ni ucenjia wa indo iria ciri muoyo cigacenjio yani originality yayo igacenjio no tikuga ati ni gukia rules na ni gukorwo ringi rules cio either ciongerereke kana cinyihe gwiciria hau ni ngetherie hau gwiciria hau ni twaririria wega mundu gitwa izo chapo however yes na Mutaramu Grace nawe ni wetikania na ndeto iyo right riu tuthi hau hangi tuthi point iyo ingi kathike okay point number 1 tona kwina traditional breeding na tukiarethera horo wa traditional breeding yes ni tukwaririo horo wa riu haha ni horo kiria GMO in fact iraririo horo wa urimi yes koguo haha riu ni tufivite arimi traditional breeding leke tuge maithe maitu ma tene ni mahuthagira mimera kana seeding maikaga ona ni mekaga agriculture koguo agriculture ya birio tene makarora mumera uria ureka wega makaruta mbegu mumera-ini ucio etagwo guciarithania magaciarithania nigetha muciarithanio ucio ukaruta mbegu makona mbegu cia igetha ria ihanda ringi koguo ni gucagurana kwa mbegu kana kwa kindu kiria mona to gukorwo ni mbegu tondu kina kwi murimi wa ng'ombe akona kahaiba gaka kana gacau gaka niko gutwarana nako akahota gucagurania so hau gwiciria ni toma he kindu kingi mundu gitwo Aizo Chapo ungikorwo ukiongerera point ini iyo kana he kaundu ungiota ku comment okay anani tuge ta hindi mwende wa cucu ri ndonaga agetha mbembe ni acicuragia ikumbi akauga ino mbembe ni ndungu wega ni noru wega akauga ino ndikwamba kuruga ino ni tugacokia mugunda kimera-ini kiu kingi riu tugacoka tugetera nginya kimera kiu mbembe ino igakorwo yoma wega riu iria njuru agacagurania agatiga iria njuru akoya ici njega makiri ici ndungu noru nigetha agacokia kimera-ini kiu kingi na ekawaki wega kana ega-function wega yes wow thank you na gwiciria nake Mutaramu Grace ndiri no niwe mwarimu witu na niwe utumite tukorwo tukiaria ndereti ino he kaundu kangi agituongerera thiini wa traditional breeding kana unduire wa ruciaro andu atene uria mahuthagira yes kindu kiria ingiongerera ni gwiciria kiria ingiuga ni rimwe tukiaria horo wa maundu ma thayathi twiciragia ati ni maundu ma kuma nja kana maundu ma riu no kiria ingenda athikiriria maririkane ni ati andu othe ni mekaga uthuthuria na ni mekaga science ona gikorwo ati andu matithiete thukuru kana mageka formal training gwiciria maundu ma thayathi ni ma andu othe me muoyo andu mararora na mareciria na maranda otoguo MC Guka Chapo auga
tene so nagu kana andũ aya nĩ mekaga ũthuthuria tondũ nĩ marona mbembe hana ũũ kana gacaũ kahana ũũ na maka-adapt na magacenjia. Ũcio nĩ thayathi tondũ nĩ maracenjia mĩtũrĩre based on what they observe. Koguo kĩrĩa ingĩenda kwanjia nakĩo nĩ kũririkania thikĩrĩria atĩ maũndũ maya mothe nĩ ma andũ othe, maũndũ ma science nĩ ma andũ othe. Nĩ njũĩ cukuru ti accessible mũno, no concept ya science nĩ ya o mũndũ wothe. Okay, now tũcokia gwa topic itũ, o toguo team yauga method ya mbere ya genetic modification ni ya kuchagua which are better than the other, and then in that way you create the gene pool that you're working with. Kugo hiyo niyo example ya mbere ya genetic modification. Yes, right. Ewe ngi ya keri ni turona ni kindu gitagwo mutagenesis, na mutagenesis tukimigweta kuringana na uria ona topic ya ewe ngi ya githungu yakoretwo mutaramu Grace agitwe akiaririria. Haha ni haria kindu gitagwo ndegu cikoragwo cigikirwo kana cikirongorerio mahinya ngĩhũthĩra rĩtwa rĩu, na mahinya macio ngwĩciria ngĩaria na lugha ya gĩthũngũ kana ya kĩmonimo nĩ kuga radiation. Ũguo ta radiation amenya nĩ mahinya marĩa tũrakorwo tũkĩhũthĩra, na ngwĩciria kĩrĩa kĩratũma mahinya maya mahũthĩke nĩ getha ĩhote mbegũ ĩyo ĩkorwo ĩgĩcenjia kana DNA ya mbegũ ĩyo ĩkorwo ĩgĩcenjia. So rĩrĩa apply mahinya macio DNA ĩyo ĩgacenjia, na hihi mwĩroreri no weyũrie DNA ĩyo ĩracenjio nĩkĩ? Nĩ kĩndũ kĩa mbere number one, rĩngĩ mbegũ ĩyo ĩngĩkorwo atĩ ta rĩu kũrĩ kũndũ ta Turukana kĩana for example, kwĩ matũra makoragwo kwĩna riũa mũno kana kwĩna yani kukaukĩte kumekauka kabisa, no rĩu mũndũ ũcio arenda mbegũ ĩno rĩ no nginya ĩkũre. So angĩhũthĩra mahinya marĩa rĩ mbegũ ĩyo nĩ ĩkũhota rĩngĩ gũkorwo ĩgĩkũra mwena ũcio. For example nĩkĩonaga andũ aingĩ makĩhũthĩra maũndũ-inĩ macio ma kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo mutagenesis, na nĩ ngwenda nengerwo opportunity nĩ nyenda chapo aizo nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩongerera kegiĩ mutagenesis, tondũ nĩ wakĩigua atĩ nĩ gũkũhũthĩka mahinya nigetha mbegũ ĩrĩa ĩcenjie DNA nigetha kũgĩe na health result mũrĩmi ũrĩa arenda. Ũngĩongerera kaũndũ karĩkũ nigetha tukinengera mutaramu Grace mundu gitwo Chapo Aizo? Okay, kaundu karia ingiongerera riu tuge tukihũthĩra kindu tuge ta matunda kana nyanya ri ingiongererwo ũtheri mũingĩ kariu tuhũthĩre hinya tuge ta ũtheri mũingĩ kindu ta kana ta hiti nĩ ĩkoragwo tuge yani ĩkanyihanyihia tuge akorwo kĩndũ kĩroyaga mweri ũmwe ĩkanyihanyihia thikũ ĩgakora tuge na tuge ta thikũ 15 na nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa wongererwo wa radiation ya mutagenesis. Ũngĩrora kĩrĩa kĩu kĩa mutagenesis nĩ kĩranyihanyihia tuge ta mathiko ya kĩndũ ũrĩa gĩbatiĩ gũkũra na gĩkauma gĩ kĩega. Yes, ngwĩciria oni wakwa nĩ ũcio. Yes, all right. Nĩguo kũrathi nĩ ngwenda na mutaramu Grace nake atũtwarithia hau hangĩ ũhoro wĩgiĩ mutagenesis. Kĩrĩa mũndũ akiuga ũhoro wa mutagenesis nĩ gũthondeka random changes kũhũthĩra radiation. Kwa kĩrĩa ũreka nĩ ũra expose mbegũ ici ciaku kwĩ radiation na maũndũ magacenjia, then ũkageria kuona kana macenjio mau no magũteithie. Koguo toguo IMC Chapo auga ũngĩenda kũmenya no ũte gũkũria nyanya ciraikara ihinda rĩraiharaihu. Koguo ũka expose mbegũ icio kwĩ radiation ũgacikũria, then ũkarora mbegũ ici rĩ he imwe ciraikara kahinda kanenanene. Koguo kĩrĩa kĩrekĩka nĩ random changes. Koguo ũrageria gũcenjia mawatho ma thero randomly, and then ũkoria he kĩndũ gĩacenjia kĩngĩndeithia. Kĩu nĩkĩo kĩũria. Koguo angĩkorwo ũrenda gũkũria mbembe kũndũ gũtarĩ na mbura kana nyanya icio ũrenda cikare ihinda rĩraiharaihu, ũga expose mbegũ kwĩ radiation, then ũkoria he kĩndũ gĩacenjia haha kĩngĩndeithia.
Na ndĩrehoka atĩ nĩ mũrahota kuona screen itũ. Nĩ mũrona hau ha mbere harĩa haugĩte hau ha safety testing. Nĩtũrona hau. Koguo hau ha traditional breeding hatikoragwo na safety testing tondũ ũguo nĩguo andũ magĩkoretwo magĩkũria agriculture. Koguo hatikoragwo na atĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrongererekwo kĩnene. So hatikoragwo na safety testing. Haha mutagenesis onaho tiwe ũracenjia kĩndũ, ũreka random changes, na tondũ ona indo nĩ cicenjagia randomly, gũtikoragwo na regulation. Yes. Okay. So ndĩrenda mũ pay attention hau ha safety testing. Okay. Nĩtũrarora hau nĩtũrahona. Koguo no mwaka ndĩrehoka atĩ athikĩrĩria onao nĩ marahota kuona. Yes, matwandĩkĩre harĩa nĩtwendaga matwandĩkĩre nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na wega. Right, gwĩciria hau nĩ twakorwo tũgĩtwarana wega mwĩroreri, na no tũrie kĩũria gatagatĩ ka indo ici igĩrĩ twakorwo tũgĩka atĩ, na gwĩciria tũrathiĩ rĩu hau hangĩ kĩndũ gĩtagwo RNA interference. Iyo niyo point ĩyo ĩngĩ, na gwĩciria tũkĩaria ũguo nĩ kũririkania, gwĩciria mwĩroreri tũrakũririkania nĩgetha ũkorwo ũkĩtwĩra atĩrĩrĩ, kana no ũririkane ndeto ĩno no ũtũririkanie hau comment section, na tũkĩarĩrĩria na njĩra ya Gĩkũyũ wega. Haha nĩ tũrona mbica ĩyo kana nĩ ũrona diagram ĩyo twĩkĩrĩte hau, ũguo nĩ kũmaanisha atĩ no kũhũthĩke kana nĩ ũrĩa wonaga gene fulani kana hena gene ĩtargetetwo igethe ĩcenjie. For example, kũrĩ mũndũ ugaga rĩngĩ ũgakora nyanya no yende gũcenjia kara kana ona size yayo. Gwĩciria kũrĩ andũ wonaga ndio kana mũndũ gwĩtwo Chapo Aizo wanona ikorobia protrude, yani ĩrĩ na shape fulani, na kũrĩ rĩrĩa na kũrĩ rĩrĩa rĩgucũku biũ. Ona waru no taguo. So mũrĩmi angĩkorwo akiuga atĩ nĩ ekũhota gũcenjia kara kana acenjie size ya kĩndũ kĩu rĩ, no ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo RNA interference. Koguo gwĩciria ndeto ĩyo nĩ ngĩmĩarĩrĩria, koguo kĩrĩa gĩothe main point haha nĩ kuga atĩ no ĩcenjie kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa mũmera ũcio kana thĩinĩ wa organism ĩrĩa ĩrenda gũcenjia. Ndiũĩ kana hau nĩ wanyita mũrutwo Aizo Chapo, no ongerere kaũndũ hau. So nĩ ndanyita. Network yaku nĩ mũranjigua wega ii? Rĩu nĩ ndakũigua wega. Okay. Na ningĩ ongerera kĩndũ kĩmwe ũguo rĩ, kana indo igĩrĩ rĩ. Yes, no ukirora tuge rĩu kũheana example na kĩndũ tũgwĩta tũkũhũthĩra mboga kabici. Ũkona kabici original ukimĩke ĩkaruta kĩndũ kĩngĩ tofauti, yani jini ĩngĩ tofauti, ũkona hauma kabici ta ya papo. Ndio kama nete kabici nene, yani igana na original hakuhĩ thabarĩ ithatũ. Na warora nyingĩ rangi wakwa nĩ cenjetie ĩkana tarĩ gĩpapa. Ũthona gũkũ Kenya ciĩko no gĩthiĩ ma supermarket-inĩ mamwe rĩ, no ũcikore ũkarigwo ĩno no kabici ya kawaida. Githĩ nĩ kĩndũ gĩkĩ twĩtaga RNA ĩkĩtwo atĩ ĩmodifyĩtwo. Ngwĩciria kĩrĩa anona na kabici cenjetie rangi ũguo, ana macungwa bado marĩ oho bado mekĩtwo bado RNA o bado ĩgeka, tũkona icungwa ũkarigwo rĩ no rĩa kawaida, harĩa rĩna mũrĩo na rĩna cama no ta rĩrĩ rĩngĩ rĩa kawaida. No kĩrĩa rĩkĩte no kĩrĩa nĩ mũciarithanio cenjanĩtio tofauti. Yes, ũcio nĩ wani wakwa. Ongerere kĩndũ. Ongerera kĩndũ mũtaramu. Okay, kĩnjuge haha RNA interference. RNA ĩrahũthĩrwo gũ turn off kĩndũ. Na ũngĩrora hau hũgĩte safety testing required, highly regulated. Ũguo gũtikoragwo atĩ na indo nyingĩ ciendagio cimodifyĩtwo na mũthemba ũyũ. Kabici icio cia purple, ũcio nĩ mũthemba ũngĩ wa kabici. Koguo gũkoragwo na mĩthemba mĩingĩ ya indo, tondũ ona ũgĩciria nĩ gũkoragwo na waru cia purple kana ona macungwa mau ũrauga mĩthemba mĩingĩ. Ĩyo nĩ diversity ya matunda. Nĩ mũrĩ mwarĩa kabici cia purple?
Kabici cia gathirikari. Icio nĩ cia thirikari cia papo. Ciĩtagwo gathirikari. Ndiũĩ kana metĩte guo tondũ nĩ kĩndũ kĩgiĩ gathirikari tondũ ona thirikari nĩ yaheanaga mũthemba ũcio wa kabici. Na thirikari no mecirehia gũkũ ũguo ĩgatũ introducera. Nĩ ndarugire kabici icio iyo na cicamaga ta icio cia ngirini. No kĩrĩa ngwendaga kuongerera nĩ kabici icio no mũthemba ũngĩ wa kabici. Haha RNA interference nĩ rĩrĩa mũrĩmi kana mũndũ wĩ lab arenda kũhoria genes imwe kana mawatho mamwe. Right, gwĩciria hau andũ nĩ manyita na nĩ wega mũndũ angĩkorwo ena kĩũria no twende rĩngĩ atwarĩrie harĩa. Aya kĩu kĩndũ kĩngĩ no tũthiĩ ĩwengĩ ĩretwo transgenics. Gwĩciria no nginya twambĩrĩrie rĩtwa trans rĩramaanisha atĩa. Trans ĩrauga nĩ gũkĩrania, nĩyo tugaga na gĩthũngũ across, nĩ gũkĩrania. Ũguo ũngĩkiuga wakiona gũkĩrania rĩ ũgakĩmenya atĩ haha nĩ kĩndũ gĩtagwo gene cirakĩrania thĩinĩ wa kĩndũ kĩu kana thĩinĩ wa mũmera ũcio kana thĩinĩ wa organism ĩyo tũrarĩrĩria ũhoro wayo. Tondũ no ĩkorwo ĩ avocado, no ĩkorwo ĩ mbembe, no ĩkorwo ĩ gabanga oho, no ĩkorwo ĩ mũmera ũrĩa ũngĩ. Koguo haha ngwĩciria mũndũ wĩtwo mũtaramu Grace na Chapo Aizo, haha nĩ tũrakorwo tũkĩona rĩu rĩrĩa gene cirakorwo kana ĩgakorwo ĩkĩ-introduce. For example, ta rĩu ũngĩkorwo gene ya icungwa kana nĩ example ndĩraheana ĩkorwo ĩgĩtwarĩrwo rĩngĩ he gene rĩngĩ ya mbembe in terms of rĩngĩ mũndũ ũcio arenda gũkorwo nĩ ihũa kana kara arenda. Ngwĩciria hau nĩho rĩtwa transgenics ĩrokĩra. Ngwĩciria hau mũndũ wĩtwo Aizo Chapo ũkuga atĩa? Tũgĩtwarana noguo nani noguo ingiuga ũhoro ũcio wa gũkĩrania ũcio wa transgenes ũhoro wa gũkĩrania. Yes. All right. Ngwĩciria hau tũkĩona example, ngwĩciria mwĩroreri nĩ arona harĩa, nĩ arona mbica na ngwĩciria mũtaramu Grace nake no atũhutĩrie hanini. Tũrenda o point o mũndũ akauga o kau nĩgetha mũndũ wothe harĩa online nĩ akorwo agĩthoma ndeto njega wega ta wega. Kĩrĩa ingiuga atĩ ngwĩciria andũ othe marathikĩrĩria lesson ĩno ngwĩciria maigua GMO meciragia ũhoro wa transgenics tondũ transgenics nĩcio most popular. Tondũ ngwĩciria ũngĩũrio actually kenjũrie media team mwaigua na ona MC Guka Chapo ngũmũria inyuerĩ mbere ya lesson ĩno mwaigua kĩndũ GMO mwĩciragia ũhoro wa kĩ? Niĩ ngiuga niĩ mbere ĩyo no njugire rĩu ndeciragia nĩ kĩndũ kĩrĩa niĩ ndeciragia nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ-modifyĩtwo gĩgekĩrwo ũndũ fulani ũtarakoretwo wĩho, no nĩ kĩndũ fulani. Okorwo nĩ ta for example, okorwo nĩ mũtu, nĩma nĩ mũtu no hena kĩndũ kĩongererekete is either ĩkorwo kĩna cukari, tondũ mũtu ndũgĩkorwo na cukari, tondũ niĩ ndanarĩa mũtu wĩna cukari, mũtu wĩna cukari. Na kĩndũ kĩngĩ ndanarĩa mũtu ũcio ũretwo wa gathirikari wĩna kara. So niĩ nĩ kĩndũ gĩothe ndaigua rĩtwa GMO niĩ nĩ kĩndũ ndĩrona gĩcenjetie ũrĩa mũtugo wakĩo. Na example ĩyo nĩ ya transgenics. Koguo ngwĩciria andũ aingĩ MC Guka Chapo nĩ acoka no ũtũhe ngerekano waigua GMO wĩcagia ũhoro wa kĩ? Niĩ ndaigua ũhoro wa GMO rĩ kũringana woni wakwa kana kũringana ũrĩa ndĩciragia nĩ kĩndũ gĩa gũkũra na ihenya, kĩndũ gĩa gũkũra na ihenya. Nĩ kĩndũ kĩngĩkũra tũkĩana example na mwena ta wa tũro kana tuge manengerwo tuge ta mbebe, kĩndũ kĩngĩ wakiuga bado ona kwĩna riũa. Koguo kĩndũ gĩcenjetio. Kĩndũ gĩcenjetio yani kũringana na ũrĩa tũĩ, yani ti kĩndũ no nĩ kĩndũ gĩcenjie. Yes. Koguo changes. Narĩkia Aizo? Nĩ ndarĩkia. Okay. All right. Grace endelea mũtaramu. So kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ examples icio mwaheana
ciothe cikoragwo gwĩ family ĩno ya transgenics tondũ kĩrĩa gĩkĩkĩte nĩ gene ĩmwe gacenjio imwe kana igĩrĩ cigacenjio no nĩ ta kuga kĩndũ kĩmwe gĩkongererwo kana gĩgacenjia kĩndũ kĩmwe koguo twĩna ngerekano nyingĩ cia transgenics mũrona tuonanie ngerekano ici cia transgenics kana tũrĩkie na gene editing then tuonanie examples reke twambe tũrĩkie gene editing nĩgetha tũmonie rĩu icio ũrĩa ci modifyĩtwo nĩgetha makĩgĩe na understanding. Okay. All right. Yeah, kuga kwendaga kuga transgenics nĩcio most popular na ngwenda kũmuonia haha atĩ safety testing nĩ highly regulated. So citirehagwo o ũguo nĩ testagwo mũno. Okay, how no? All right. Ngwĩciria hau nĩ manyita nĩ tũkũmonia example nĩgetha makorwo magĩtaũkwo makĩria. Kĩu kĩndũ kĩngĩ nĩ mwĩroreri nĩ kĩndũ gĩtagwo gene editing kana nĩ ta gũcenjia kwa genes. Gwĩciria rĩtwa editing nĩ gũcenjia kana nĩ gũtura. Njuge nĩ gũtura nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩega rĩa gũtura. Koguo editing nĩ gũtura kĩndũ. Ĩno nao tũkĩmĩhutia mwĩroreri nĩ ũrĩa wonaga athuthuria a science kana andũ a thayathi ũrĩa makoragwo magĩtura genes kana makorwo magĩcenjia genes. For example ngiuga gũtura ndĩrauga atĩa ta rĩu ũngĩkora atĩ gene fulani thĩinĩ wa irigũ kana thĩinĩ wa mbembe scientist no ahote kũedit gene iria kũgĩe na ũtofauti. Koguo ĩyo ngwĩciria nĩyo tũramaanisha rĩtwa rĩtagwo gene editing na ngwĩciria mũtaramu Grace no twende ũhutĩrĩria hau hanini nĩgetha tũcoka tũthiĩ tũmonie types of GMO iria tũkĩrĩ nacio. Yeah, koguo kwa table ĩno kĩrĩa tũrenda kũmuonia nĩ mĩthemba ĩrĩa yothe ya mĩthemba ngũrani ndĩrerutire kiugo ngũrani. Okay, so mĩthemba ngũrani ya ngwĩciria nĩ ndĩramĩhũthĩra correctly. Okay, koguo ndĩrerutire kiugo gĩkĩ gĩa kũ describe differences. Koguo haha gwa table ĩno tũramuonia method ngũrani cia gũthondeka GMO. So haha ha mũico tũrauga kĩndũ gĩtagwo gene editing. Neno nĩyo the most recent technology ya gũcenjia mawatho ma genes, mawatho ma thero. Tugaga genes ni mawatho ma thero. Koguo method ĩno ya mũico kĩrĩa kĩrekĩka nĩ gene ĩgacenjio ndemwa ĩmwe. Tondũ methods ici ciothe ndakwĩra ũhoro wacio ũmũthĩ ciracenjia icunjĩ nene cia DNA. No method ĩno ya gene editing iracenjia one nucleotide at a time. Koguo ĩno na nucleotide nĩ ta ndemwa ya kiugo. Koguo ũngĩciria ũhoro wa gene tuga gene nĩ ta mawatho. Koguo twĩciria ũhoro wa gene ta sentence. Yes. Then kwa sentence nĩ gũkoragwo na kĩ? DNA twĩcirie DNA nĩ ta sentence. Gene nĩ ta kiugo. And then nucleotide nĩ ta ndemwa. Koguo tũngiuga atĩ tũrenda gũcenjia ndemwa ĩmwe tũngĩhũthĩra gene editing tondũ nĩyo ĩrateithia mũndũ acenjie ndemwa ĩmwe. Then method ĩno nĩyo the most recent and the most advanced. Tondũ twanjirie na traditional breeding ndũramenya nĩkĩ ũracenjia o kĩrĩa ũrona. Ĩyo nĩ very basic. Tuga mutagenesis onayo nĩ random ũrehoka he kĩndũ gĩgũcenjia no ndũĩ. Then tuga RNA interference na RNA interference nĩ kũ turn off. Mũndũ auga atĩa na Gĩkũyũ kũ turn off? Kũhoria. RNA interference nĩ ya kũhoria gene. Then tuga atĩ transgenics nĩ substitute gene ĩmwe na gene ĩngĩ na Kĩmani wa nĩ atũhe ngerekano ya ũrĩa ũngĩoya gene kuma icungwa ũkamĩkĩra kwa mbembe. Koguo ũguo nĩ gũcenjia copy and paste ũkongerera. Then tũrarĩkia na gene editing na hau nĩ gũcenjia ndemwa kwa ndemwa ya DNA. Examples ici ithatũ nĩ highly regulated tondũ ithuĩ ta athayathi no twĩcirie ke tũcenjie kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. No tũtiũĩ ũrĩa macenjio mau megũcenjia genome ng'ima. Na tondũ woguo nĩkĩo methods ici ithatũ cikoragwo highly regulated.
Okay. All right. Gwiciria riu mwiroreri ni akorwo aki understand muno ni tukirikiria ni gwiciria ni tu mwiroreri thi na mbere gutwandikira kiuria giaku na ni tuguthi na mbere gutwarana na gwiciria kiu kingi ni tondu tumie ni examples ya GMOs iria turakorwo tukiaria horo wacio na gwiciria ndenda tuthie mbica wengi nigetha at least mone aya ndeno gatumonie mithemba ya GMO niyo turenda gukuonia horera o hau na nigetha twana wega gwiciria mutamu Grace tena tuthie slide wengi ya horo wigie taru for example gwiciria andu ni marona mitaratara na tukirora mitaratara eno ri uguo gwiciria gwiciria type ino urona mucere kwi mucere nomo na nona hena mucere uyu ungi wina yero koguo kumanisha haha ni kwari na ni genes cia cenjirie mucere uyu no kigia na kwa thiki matura ni njui 100% kana kijuge gicunji kia 80 maugaga eno ni gitagwo food color aiki ona tani by the way kuma tene okay ni ndaki wikwa kirinjie muroera ni food color taru uria kindu kiraringirio handu hena kara giko hana uguo andu riu macenjie that kiria mindset yaku ni kara ikiritwo eno rutikara riu eno ni cicenjetio rĩngĩ for example rĩngĩ mucere mutaramu athire akioya rĩngĩ scientist agithia kimenya riu ri guoya kara riu for example tũra mahoya mangi metagwo marusi mahoya marusi ni makomena yero rĩngĩ mutaramu agithia kimenya ino ya yero ri no ndimituike ituike mucere na mucere toyo kana for example ikorwo rĩngĩ mongereire kindu fulani tugakora mucere uyu rĩngĩ ndũrĩ na vitamin ũrĩa ũngĩ wĩna vitamin ukona riu ri handu ha gutinda tukigutira mutaratara munene reke twikire genes ino igutuhe protein ukuongerera atia mundu gitwo isochap yes na ngona he mucere wa kire wa yero wa golden rice ri ngona ni mwega muno tondu ukiri na vitamin C koguo na vitamins ni endekanaga muno thiini wa mwiri koguo mundu agĩkorwo ũtarĩ na mbeca tuge cia kũgũra tuge cia gũtukania tuge na indo ta matunda kana nyama rĩ no ũruge mũcere ũyũ wa golden rice tondũ nĩ ũkũhe vitamin thĩinĩ wa mwĩrĩ na ũrĩ ona protein yes ũyũ ingĩongerera tukiongerera hau taru for example ngirora ri rĩngĩ mutaramu ni athire akimenya akiona aria magikite uthuthuria ucio makiona karati to ya yero for example akimenya karati ni ina kindu fulani ingitwara kindu kuma kuri mucere-ini ri kugena that iko modify to guo ri undu ucio no woneke muno makiria koguo ndeto ino ni hakwa ni ndikimenya wone wa uge media ni no nyende ndeto teno tatu handu ha gutinda ati ukiuthira expenses ri mundu ni mane mega maji tagiki no tori kira mutaramu Grace ukuga atia iria ikiongerera ni kuririkania athikiriria uhoro wa uria golden rice ino ithondeketwo kuo kiria gikikite haha ni kwa mucere uyu wa golden kiria gikikite ni makongerera gene ya kuma gwiciria yumite ihua na gene ino ithondekaga kindu githondekaga vitamin A koguo ni ta kuga waria mucere uyu wa yellow urongerereka ona vitamin A koguo otoguo guka MC guka chapu ouga ukiria mucere uyu wina nutrients nyingaingi koguo nikio andu mendaga mucere uyu no kende muririkanie no uthondeke golden rice na turmeric koguo ti ati mucere wothe wa ngoikoni ni golden rice tondu ugikira turmeric mucere waku ni gukorwo wa yellow so kwenda kumuririkania ati golden rice ni mucere tofauti na uyu wa white na uthondeketwo na kuongerera gene ya kuma itunda rithondekaga kana ihua rithondekaga chemical ithondekaga vitamin A koguo metaga precursor tondu ti vitamin A no ni chemical iyo ya mbere then mwiri waku ukamithondeka vitamin A gwicira umirori ni akorwo akinyita nigetha akorwo akiona example icio nicio turakorwo tugiciana ngithi kura watonya mutu muoyo mutaramu Grace just kiaria arauga atiri arauga kayora
ni muthe gwiciria ni method aoria method kana gwiciria oria muthemba uyu ni uriku ino ni transgene tondu ni mongerera gene kuma kindu kingi kuri ingi transgene niyo nyingi mukuona tondu iyo niyo ihuthikaga neyo niyo ikitwo uthuthuria muno. Yes. Alright, gwiciria hau ni manyita tukiuga transgene ino ya transgenic ni maramaanisha ni cross koguo hena genes ciranyitana na ingi nigetha cigakorwo cigithondeka undu ucio murona koguo nicio turamuhe example. Iyo ingi ni kindu gitagwo flavor saver tomato. Gwiciria nyanya ici ni iria ciakoretwo cigithondekwo kana genes icio cigithondekwo nigetha nyanya ino ikahota guikara itegubutha ndigubutha kwa kahinda kanene koguo ni kuhota kumenya na wa ingibutha na nironania kuma 1994 na 1997 niguo gakoretwo kwina undu wa nyanya koguo thikũ ici ni maninire nyanya ici cia muthemba uyu uria nyanya itangibutha koguo ni makarehe genes kana mageka cross genes iyo kana ni turuga transgenics nigetha nyanya ino ndikagie na gubutha koguo iyo ni gwiciria murona ni 1994 ina mwaka wa 1997 koguo akorwo ukiona undu wariho miaka iyo urona screen-ini yaku koguo gwiciria hau ni twakorwo tugithie wega na iyo ingi turathie ni kindu gitagwo purple tomato. Ici ni nyanya iria urakiona cina kara ya purple na gwiciria haha ni twakoretwo tukiaririria he riciria ria kuguna ni twakoretwo tukiaririria hirigia kindu gitagwo antioxidant na gwiciria no muririkana tukiuga hori antioxidant na kindu gitagwo radicals na tukiuga maundu macio twamaririria tukiona kwi thiini wa matunda ni koragwo na kindu gitagwo kana chemical gitagwo antioxidant na wira wa chemical iyo ikoragwo ikiheria indo ici ciitagwo radicals thiini wa mwiri iria cells producaga riria andu makiria added sugar kana matunda maria ubatata ndigutinda ngicigweta andu matikagwe ndathukia ritwa no antioxidant gwiciria nyanya ino ina chemical iyo iria irateithĩrĩria mwiri na nikirona ina kareo yake ya purple koguo gwiciria andu ni marakorwo makiona hau na makorwo ma understand. Haya iyo ingi ni gaba tomatoes. Gwiciria gaba tomato ni iyo ni gene iria itagwo gaba yongereirwo thiini wa nyanya ino na gwiciria mutaramu Grace no twende utwirethere ona ino ndagika iyo nini yatigara kana kaundu kau tutarikiriirie ta twire oro igie gaba tomato nayo hau Gaba ino ni chemical ithondekagwo mwiri na tuteithagia to relax koguo kiria na tuhorere na ika reduce blood pressure koguo kiria andu aya mendaga guthondeka nyanya ina chemical ino nigetha andu makorwo na uigiririku wa chemical ino miri-ini yao nigetha mahumuke kana mahuruke hanini tiete kuhuruka ni kukua no direnda kuga mundu anogoke ketuge okay kana ku relax no kuhuruka meaning igire wi kuhuruka gwa gukua na wi kuhuruka rugo jikarite no kuhuruka no reke tuge ni kweheria minoga mendaga kweheria minoga kuo magithondeka nyanya ino gugituika ati nyanya ino ni guguteithia uhorere hanini na ngerekano itu gwiciria iyo ni ya muico ya muico riu gwiciria ni beet gwiciria mwiroreri nona beetcorn kana beet maize ni gwiciria ni mwana ona ringi ugakorwo ukimenya mbembe ici igiri ungiciona kwina indo igiri kwina ino rona ni mbuthu na kwina itabuthite na kiria giratuma nyamu neto beetcorn ni gene irutite konekana ati haha he kindu kiongereire taru for example ugakora tatene twahuhagiriria ndawa nyingi nigetha mimera ndikario ni tutambi riu ugakora ati uthuthuria uria kana uria wekire uthuthuria kana mundu scientist ucio akiona gutinda ngihuhiriria ri no thondeke mbembe ino na gene fulani kana na kindu fulani kiria gikurehe effect thiini wa insecticide kana tutambi turia tukorwo tukiria mbembe riu tutambi tu nyamu ino itwitwo tutambi tu tugithi kuria mbembe ino
wonaga yari ya bebe ni gukua taru ni kwambia tureka marima koguo bebe yo ndigukorwo iki affect ni tutambi tutu na nikiona ya mbere area yithi ni ndie na nirona ni buthu ni bebe cio ni ndie koguo ndeto yo ngimiaririria koguo ni rehete unyihu ringi makona itungika kaundu gaka turehe jini ino ikota ku affect tutambi tutu ri tugakua iyo ni ndeto rariria mundu witu guka chapo no akira muno tatwire ndeto ino ya bebe ukirikiriria kaundu kau gatherie nigetha mwirori we nake haria kigue na wagithamara. Yes, gioka uhoro wa Bitcoin ri bana jini na ogirwe ni njega muno tondu ni rahota kuraga gatambi ona ge thiini wake we thiini wa taru ngi compare bebe ici igiri ino imwe ni buthu na ni ino ni bebe ya kawaida bebe nomo na gitumi ge buthe ni kwa kuongererwa jinsi ino yongeirwe heno ya Bitcoin nona koguo ino bebe ya Bitcoin ina advantage nene muno tondu hatire dawa kuguriria kana hatire dawa oweka atina ya kuraga tutambi tondu Bitcoin ina hinya wa kuhota kwiyuragira tutambi tu na tutambi tuti ona ungimira ndingi ku affect thiini wa mwiri. Yes, ucio niguo ni wakwa. Wow, all right. Gwicira riu ni twarikia ni twamunengera examples ya GMO na ni wakorwo kiona utiganu na tota kumwerethera riu ndenda tuthie hau hangi hau gwicira ni hawakuite mburitatha na ni handu metereire kuigua na gwiciria turathie horo wigie benefit tungimita atia na giku no tugire uigiri ni ta uigiririki mwega wa GMO kana tungiuga atia tikuhuthira ritwa kihonia tondu tikihonia no tuhuthire kana tuhuthire mawega yes riu ri twariegega at least ni understandable mawega ma GMO ni chapo aizo ni juu unaona mwena wa tatubomere number 1. Okay, abere ni food security. Food security. Koguo ni raonekana food security ni takuga taru for example tukirora mimera taru no na twakorwo tuona uhoro wigie bebe taru bebe yo ri ndirahota au ni tutambi tu ri tutirahota kuria bebe yo so bebe yo bebe ona no ikare kahinda kanene itari yario ni tutambi tondu riu tutambi tutingihota kuria bebe no so ana rucio ni ngabatara kumihanda ni rucio ni ngabatara kumihande nema security tena mundu maingi reke nyambe negere na mutaramu Grace na akiarie ha ndigetha tuhote kurehe ndu wi wothe atwire ru ha food security nigetha ahote guthia wage user iyo point ingi ya keri tambe turikiria food security ndagi akongerera point imwe kiria ikiuga ningi igira muthikiriria aririkane uria MC Guka Chapo augire tene uhoro wa mimera iria itwaragwo kuria gutari mbura koguo iyo ni ngerekano igi ya food security tondu bebe icio kana mimera iyo ni rahota gukura haria hatari na riua hatari na mbura nyingi so iyo ni ngerekano igi ya modification irateithia na food security. Koguo icio ni ngerekano igiri cia food security tondu tukiuga food security turoga ati turenda irio cikare muda muraiharaihu kahinda karaihu. Yes, right. I think hau ni twarikia food security na ni ndatuthie point wengi use fewer insecticides gucira une haria wonaga arimi riu hindi ciothe waturagicagi kaiguanga kurenda kuhuranga dawa ya ume anga mukenda kuhura dawa yake riu mundu macio maundu macio mothe gwiciria hari gutikuhuthika dawa ino ya kuraga tutambi ni tondu jini ino yaingira thiini wa mbembe ici kana thiini wa njũgũ kana mboco kana minji kana kiri gothe urahota gwikira hau kwina unyihu wa guthi kuhuranga ni uthire kugura maundu maingi riu macio mothe ni nyihitie koguo nakora na kwina advantage kana kwina mawega ma GMO uhuthiru muingi wa dawa ya tutambi. Yes, riu tuthie point icio ingi ha mauru na gwiciria mauru ma mbere point ya mbere turanegera Grace ya kere kathikei iwe gitucoka tu discuss na chat kwa hizo nigetha turikiriria program mutaramu Grace twi haha safety and consumption. Yes, okay, koguo
mathĩna kutugate nĩ maũru ma GMO. Koguo kĩndũ kĩmwe nĩ gwĩciria andũ aingĩ nĩ makoragwo na ciũria cia safety tondũ tũrauga atĩ nĩ tũracenjia mawatho ma irio ici, koguo makenda kũmenya rĩu mawatho macio rĩ wamacenjia megũtũ affect atĩa, na mawatho mau rĩmwe no moke kũrĩ mĩĩrĩ itũ na marehe thĩna. Koguo icio nĩ ciũria andũ makoragwo nacio. Tũkĩhũthĩra ngerekano ya BT corn, ĩyo nĩ mbembe ĩrĩa ĩna gene ya kuma BT. BT nĩ mũthemba wa bacteria, na bacteria kĩrĩa mekĩkĩte nĩ makoya thumu kuma bacteria na magekĩra kwa mbembe. Koguo andũ aingĩ nĩ moragia hihi rĩ thumu ũyũ ũroraga gatambi, hihi nĩ ũkũnjũraga niĩ? Koguo kĩrĩa mekĩte ũthuthuria nĩ makoria kana thumu ũcio no ũrwarie mũndũ, na makona atĩ mũndũ ndekũrwara. Koguo hena research yonanĩtie atĩ ithuĩ ta andũ tũtirwaraga, na makarora mbĩa, na tondũ mbĩa nĩ cihũthagĩrwo mũno kwa research nĩgetha ihũthĩrwo ta example ya mũndũ, tondũ matingĩka research nyingĩ ya andũ, you know. Koguo mekaga research na mbĩa na tũnyamũ ta tũu. Koguo makona atĩ gũtirĩ na thĩna necessarily na ĩyo na BT corn specifically. No kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ ũthuthuria ũyũ wothe no mũhaka wĩkwo kwĩ GMO yothe. Koguo ũngĩona atĩ BT corn ndĩrarehe thĩna, okay, koguo wacenjia mbembe ĩyo na kĩndũ kĩngĩ no mũhaka wĩke ũthuthuria ũngĩ, tondũ wacenjia kĩndũ no mũhaka ũceke kĩndũ kĩu wacenjia, ndũngĩ assume. Na tondũ ũguo nĩ gũkoragwo still na ciũria cia safety. So gwĩciria kũrĩ ona ciũria, ndingiuga atĩ ciothe nĩ safe tondũ kũrĩ ona ciũria, no kĩrĩa ingiuga nĩ we ũngĩenda kũmenya ũhoro wa kĩndũ specific, kĩrĩa ũgwĩka nĩ wandĩke GMO ĩyo na wandĩke safety experiments kana safety research, kana ona ũtũrie gũkũ gwa tũnyamũ twĩ muoyo uge ndĩrathomire ũhoro wa GMO ĩno, nĩ ũĩ kana nĩ mekĩte safety research, kana no ũndeithie njarie safety information, na nĩ tũgũcaria tondũ reality nĩ he maũndũ maingĩ matoĩkaine, he maũndũ maingĩ moĩkaine na maũndũ mangĩ matoĩkaine. So kĩrĩa ingiuga nĩ gwĩciria athuthuria nĩ mareka the best that they can, no kũrĩ ona ciũria. Alright, hau nĩ tauma gwĩciria mũrori nĩ akorwo akĩigua hau. Kenjokia kĩũria gĩkĩ, Joyce oria koguo gũtirĩ na ũma mũndũ no arware. Okay, kĩrĩa ingiuga nĩ inaca kuga nĩ kũ depend na nĩ GMO ĩrĩkũ. So tondũ wathondeka GMO no mũhaka wĩke ũthuthuria ũhoro wa GMO ĩyo. Koguo kĩũria nĩ research ya GMO no mũhaka ũmĩrore na uthome research ĩrĩa ĩkoniĩ GMO ĩyo, then ũkamenya kana mũndũ nĩ ekũrwara kuma GMO ĩyo specific, no ndũngiuga ciothe tondũ maũndũ maingĩ nĩ magĩcenjetie. So you can't, you just nĩkĩo ũngĩririkana mbica itũ he kwandĩkĩtwo highly regulated, tondũ no mũhaka ũrore specific example tondũ kwĩna maũndũ maingĩ. All right, gwĩciria hau nĩ hega, just can you understand hau hayo ĩngĩ point ĩngĩ nĩ ũritũ kana gũkagĩa na hinya kũrĩ arĩmi kwa mbegũ ĩno. Mbegũ ĩno tũrona ĩthondekagĩrwo kambuni-inĩ kana ĩgathondekerwo labu-inĩ, so nĩ gũkũgĩa na hinya ĩgakorwo expensive kũgũrĩka, koguo gũkagĩa na hinya he mũrĩmi wĩ hau nja agĩbatara kũgũra mbegũ ĩno agakora mũhuko wake ndũraigana kana mbeca iria nacio citaigana kũgũra mbegũ ĩno, koguo no kũgĩe na ũhotekeku wa ng'aragu kana no kũgĩe na ũhotekeku wa kwaga gũkagĩa na wagi nĩ ũndũ wa marĩhi kana expensivity ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nduka ici kana labu ici gũkũ cithondekagĩrwo. So hau tũkona no hagĩe hinya he mũrĩmi kwa
kana kũgĩa na ũhoti wa kũgũra mbegũ ĩno. Right, hau no athie wega na ngwĩciria mũroreni nĩ akorwo akinyita hau. Ĩyo ĩngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo indigenous seeds, na ngwĩciria rĩtwa rĩu indigenous, koguo ngwĩciria hau nĩyo key point ĩrĩ, na nĩ kũronekana for example toguo wauga kũrĩ makambuni fulani, tondũ nĩ kambuni ĩrehaga indo ta ici, na kũngĩkorwo atĩ nĩ kambuni ĩmwe rĩngĩ for example nĩ ũkoraga rĩngĩ kĩhana example tu ĩmwe nĩ ndĩ wa Nyandarua, wakora atĩ rĩngĩ Nyandarua ũragĩra nyamũ icio nginya Nyahururu, na rĩngĩ ũrakora atĩ wathiĩ tondũ kambuni ĩyo rĩngĩ nĩ kũgĩire na maũndũ 1-2 thĩinĩ wa kambuni ta ĩyo ĩrĩa ĩratũnengera mbegũ ĩyo, so ũgakora rĩngĩ mũrĩmi rĩngĩ nĩ egweterera na nĩ yaga ũgwĩka atĩa, na nĩ ũrenda nĩ ihinda rĩa magetha nĩ rĩakinya, rĩa kũhanda nĩ rĩakinya, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩcuhĩte na ndũrĩ na mbegũ, koguo kũmaanisha we maũndũ maku mothe matigũkorwo makĩrĩ mega, tondũ nĩ wakorwo ũkĩona rĩu gũtirĩ mbegũ icio ndũrĩ ũracinyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes, tondũ tũragĩ depend kambuni ĩmwe, tondũ nĩ kambuni cirehaga, so ĩkorwo kambuni ĩyo ndĩrĩ na mbegũ icio rĩ, ũguo nĩ kuuga atĩa rĩu, koguo nĩ wakora kwĩna ũnyihu wa mbegũ, kana rĩngĩ andũ makĩgĩra ciathira tondũ nĩ kambuni ĩmwe ĩgĩkĩte atĩ, koguo ũgakora kwĩna thĩna ta ũcio ũngĩkorwo ũkĩonekana kũgerera mũrĩmi. Yes, ngwĩciria ĩyo nĩyo topic ya GMO, arĩa marakoretwo makĩũria kĩũria, na nĩ twacokia kĩũria kĩa nĩkĩ na nĩkĩ, na ngwĩciria rĩu nĩ twahota gũkĩheana ndeto gĩtaũ ũhoro wĩgiĩ GMO, na ngwĩciria no tũkinyia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndigwĩciria hena mũndũ wĩna kĩũria kana hena mũndũ ũngĩkĩongerera kaũndũ, tũkĩambĩrĩria na Guka Chapo. Guka Chapo wĩna kaũndũ ũngĩongerera? Okay, kaũndũ karĩa ingĩongerera kegiĩ ũhoro ũcio wa indigenous kana hau ha maũru rĩ, indigenous seed rĩ, yes, na nĩ kĩrĩa tuge ũhoro tuge mbegũ citũ iria ithuĩ tũrahũthagĩra kũhanda, ta rĩu ũngĩrora kĩndũ ta Noe, ta mboco ĩrĩa ĩtagwo Noe rĩ, ndĩtũire nĩ yahukire nĩ ũndũ wa gũtambĩrĩra kĩrĩa gĩkĩ kĩngĩ, koguo indo citũ cia kĩndũire kana mbegũ citũ cia kĩndũire ikahuka tũgĩtambĩrĩra ici ingĩ cia kĩrĩu ũguo. Noguo ingĩongerera ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ indigenous seeds. Yes. Right. Gwĩciria nĩ twathoma kaũndũ, na ti kaũndũ, reke njuge nĩ twathoma ũndũ mũnene ũrĩa tũtaroĩ. Rĩu ona niĩ nĩ ndonaga indo kabici, by the way kabici nĩ ndathiaga ũkora mũndũ, rĩu kwĩna kabici mĩthemba, rĩu kabici ĩrĩa original ndathiaga kũra kabici nĩ endete na nĩ gĩthiũrũrĩ wega. Hena kabici ĩngĩ nyingĩ ĩna mathundo, ndiũ kana wanakorwo ndiũĩ mamĩtaga atĩa, yani na nĩ kabici no na hengĩ ũgakora ĩna nĩ ya papo, no rĩu rĩ ũngĩathire ũrio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kabici ici ithatũ rĩ, njaugire nĩkĩ seriously speaking, ona ndĩna andũ aingĩ kandi mangĩtwĩra mangĩthiĩ manengerwo mboga icio ithatũ mandangĩhota kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, kumbe hau niho rĩtwa GMO rĩũkĩire, gũciarithania. He kĩndũ tũhĩtũkire kwendaga mũno gũtĩtĩrithia he ũhoro wa ndimũ na icungwa. Results ya ndimũ na icungwa tondũ onacio no ũciarithania, cirutaga limau. Marimau. Irutaga limau. So I think hau niho hatũma rĩu njoke thutha tondũ ndonete kaũndũ kau gagĩkwo, na ngĩona itunda rĩrĩa rĩakũrire hau nĩ itunda rĩna mũcamo wa icungwa na rĩna ũrũrũ wa fulani. Koguo irimau by the way na nĩ rĩathirire, na irimau kĩrĩa gĩatũmĩte niĩ ndĩnde tondũ gwitũ nĩ kwarĩ marima na marĩ ma gũciarithanio ndimũ na icungwa, no rĩu gũgĩcoka gũkĩonekana gũciarithania kwayo rĩ, kinyamũ gĩa gĩkoni kĩa igũrũ gĩkĩneneha mũno gũkĩra kairio ga thĩinĩ, na ngwĩciria nĩkĩo gĩka, no rĩarĩ rĩega tondũ nĩ rwakinyĩte rĩu nginya nĩ rĩahonagia nginya homa. Nowadays rĩtikoragwo kuo tondũ ngwĩciria nĩ monire makĩona inyamũ rĩrĩa igũrũ nĩ rĩaneneha, guo thĩinĩ kĩrĩa makendaga gũgĩthondeka nĩ gĩokire wega, no he njini mariganĩirwo ngwĩciria ĩgĩtũma inyamũ rĩrĩ rĩnenehe ikorwo rĩkĩtunguha gũkĩra kairio kau ga thĩinĩ, ũgakorwo itunda rĩigana ũũ no thĩinĩ rĩna kanyamũ kani gatunda kanini. Ngwĩciria that is kĩndũ example ya GMO, na nĩ ndakena mũno tondũ niĩ nda understand. Yes. Ndigwĩciragia by the way ndoraga njiguaga GMO, ndiamenyaga nĩ ũhoro wa ũrĩmi, ũmũthĩ nĩguo ndamenya, na nĩ ndataũkĩrwo, nĩ ndakena. Thank you. Rĩu no njuge tondũ ndĩ mũmemerekia rĩu nĩngũcoka gũ-support GMO, na kĩrĩa gĩtũma support tondũ hau ha mĩrimũ ti confirmed, no gũkũ advantage nĩ nyingĩ.
ni hakwa na ingĩtua kwĩrwo hũre campaign ya GMO ni no ndĩmĩende tondũ rakena rĩu hena maũndũ maingĩ twakorwo twathoma andũ a Kenya ingĩ matoĩ ona aneroreri no matwĩre kũrĩa Facebook kũrĩa kwa tũnyamũ twĩ muoyo kana inyuĩ no kana he kĩndũ gĩa cenjia ni am 100% atĩ kũrĩ na kĩndũ andũ mathoma mataroĩ tondũ rĩu tũreheagwo maũru no tũtireragwo mawega mayo rĩu nĩ twamenya mawega he kĩndũ ngũria he mbembe kũraga hande ega turn black black icio ciĩ thĩinĩ rĩ wahinya ũguo cikauma tarĩ ndogo nĩkĩ ikoragwo kĩhapinĩte mbembe-inĩ ĩyo tondũ ndona GMO ĩrarĩrĩria ũhoro wa mĩmera farming so kũmaanisha he kĩndũ gĩkoragwo kĩ-affectĩte mbembe ĩyo tondũ ĩkũraga ĩnomo no thĩinĩ waruta mahuti ma igũrũ rĩ ĩna indo cihiana thundo ti ta kĩrĩa ti ta mbembe kahana gathundo na wakahinya gakauma ndogo ngwĩciria hau hagũbutha ndiũka nĩ tuonia hena tondũ for example nĩ ũkoraga ngwĩciria no maũndũ ma tũtambi nĩ hakwa ingĩheana wakora mbembe ĩyo nĩ handũ ya yume mbembe rĩ ĩkauma rĩu kĩndũ ikarwara nĩ ta kũrwara nĩ ta mũrimũ ũkoragwo wĩ wa mbembe ndathiĩ ũkaigua cũcũ akwĩra ĩyo nĩ ndwaru mĩtinie no mĩkĩrie ng'ombe so ngwĩciria no mũrimũ wa kũrwara yes right ngwĩciria nĩ twakinya mũthia ngatho cia mwanya mwĩroreri thiĩ na mbere gũtũcĩra thiĩ na mbere kũria kĩũria gĩaku na hau nĩho twakinya mũthia wa tabarĩra ya GMO tũnengere mũtaramu Grace onake tugĩre wa bye tũrĩkĩrĩrie Okay, kĩrĩa ingiuga nĩ ingĩenda first of all kuga thengiũ kũrĩ Kathy K na Kimani Waima na MC Guka wa Chapo wa Gĩcagi. I am so thankful nĩ mwoka ũmũthĩ na nĩ twaria ũhoro wa GMO. Ĩno nĩ topic nene mũno. Athikĩrĩria mangĩenda tũcoke na twarĩrĩrie ũhoro ũyũ no twarie makĩria rĩngĩ. For example, mũngĩenda twarie ũhoro wa safety details no tuoye time twarie ũhoro wa tũthome kuo tuge atĩ ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa BT corn kuo twĩke episode ya BT corn o BT maize na mũngiuga atĩ mwenda kũmenya ũhoro wa ũrĩa ngũrwe cithondekagwo GMO no tũthiĩ twĩke ũthuthuria na tũcoke tondũ ngwĩciria topic ĩno ya GMO nĩ very interesting tondũ wa maũndũ maingĩ. Number one nĩ tondũ wa maũndũ ma science na number two tondũ wa maũndũ ma agriculture tondũ nĩ ithuothe we would not be here kama hatuna agĩkorwo tũtirĩ na irio right ũrĩa njugaga nĩ farmers they are the original scientists tondũ gũtuĩka mũrĩmi kana gũtuĩka farmer no mwaka ũkorwo nĩ ũrarora mbegũ na mĩmera yaku na tĩri waku maũndũ maya mothe no mwaka ũkorwo ũreciria ũhoro wa maũndũ maya mothe at the same time na ũcio nĩguo wĩra wa mũndũ wa thayathi right so njugaga atĩ farmers na arĩmi nĩ original scientists koguo niĩ nyendete mũno maũndũ ma agriculture tondũ ngwĩciria tũgĩthoma ũhoro wa agriculture tũrahota kũnyitithania maũndũ maingĩ tũrahota kũnyitithania thayathi na mĩtũrĩre ya andũ tondũ ngwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ ũhoro wa agriculture na nĩ moĩ ũhoro wa irio na gũkũria irio no ti ngwĩciria andũ aingĩ nĩ mamenyaga ũhoro wa thayathi na technology ĩrĩa arĩmi mahũthagĩra na makoretwo makĩhũthĩra for a long time so nĩkĩo nyendete topic ĩno mũno na ngwĩciria mũngĩenda tuikare ha na tuhũthagĩre ngerekano cia agriculture nĩ tũkũgeria tondũ ngwĩciria examples ciothe twaragia ũhoro wacio he relationship tondũ ona tũkĩaria ũhoro wa microbes he microbes cikaraga tĩri-inĩ na microbes icio wĩra wacio nĩ gũteithia na nutrients cia mĩmera na gũteithia na bũrũri na lifestyle na mĩtũrĩre koguo ngwĩciria topic ĩno ya agriculture nĩ very very rich na very very interesting koguo ngwĩciria mũngĩenda no tũ focus hau nĩgetha tũkũrie ũmenyo witũ na nĩgetha tũhũthĩre examples andũ aingĩ moĩ na mararirikana so nyendete mũno topic ĩno na nĩndauga thengiũ mũno nĩ gũkorwo gũkũ na ithuĩ tondũ ti to mũhaka mũikare gũkũ na ithuĩ na mũthikĩrĩrie na mũshare koguo nĩ thengiũ mũno kũrĩ athikĩrĩria kũrĩ athikĩrĩria na kũrĩ team ya Kathy K, Kimani na MC Guka Chapo
gwiciria kwenda kuhe microphone kwi MC gukacha po ni gwetha atuhingithie lesson ya umuthi. Yes, na ningacokia ngatho muno makiria ni inyo konyita ugeni goko guo kwa tunyamu turi muoyo na ngauga ni wega muno makiria riu ngamwendithiria hwaini mwega na undu wa mbere ni ndumirwo ngeithi nyingi kora ngirutagira wira na kuri ona mashabiki maingi muno mendete tabarire eno manjira wakinya kuguo geithie mutaramu Grace akimani wa ema akathio the ndimageithie na ndamera manjira ndimatambura gukuguo kwa Oge Media. Na ndiyo kana ni mwaki amukira ngeithi cia kuma kuri makanga mothe na matereba mothe ma Sauti Sacco undu umwe na outreach na intercounty sacco na ni makome ma followers by the way manyu muno na ni ma silent for je bado kuri ona ingi bado marerorera yes makinjira ndimugeithie muno na ni ngoyoka ndakinya ngeithi na inyo ni mwakigeitheka twaciamukira. Yes, ni ngatho muno makiria na ngauga ni wega ni inyo kunyita ugeni na mukigia na hwaini mwega na ke Ngai agituhotithie nginya thiini wa tabarire agitukorwo hamwe na inywe. Amen. Yes. Wow, thank you very much. Ntwamukira ngeithi. Right, sasa tumeshamaliza. Thank you so much. Ketukuona na Saturday. Okay, Saturday tuko hapa tutakuwa tuli hamwe. Bye. Okay. Mugi ni mutare riu tabarire yataukirwo ni irikiti gukinya hakuja riu tunyamu twi muoyo ni ukite ni tandu wakwe utaukirwo makiria horo wigie mirimu thero na ciubeni ni ritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa Gikuyu utaukwo na njira nyandanduku nyitanagira na mutaramu Grace Giboi oro muthenya wa Saturday agigotirithia kumenya morutani maingi megie thero mirimu na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kuhitukira kuria kwa Oge Media Facebook page ona kana Facebook page ya tunyamu twi muoyo ndukahatukwo ukothome makiria no taukirwo kuna